umwega murari wako mudhenya wa umothe gunyite ugeni mudhenya uge na gukaribishe woko wito na gure nithengio nda gutuka murumiriri umwe wito na umwe murumu gure mudhenya umothe gushiritimo na wakia bu kundu wetwo ikino handu gwitwa gathanje kuri tuko tugicerera gatha igiri cia urimi niyo jau na murithi ara makoretwo magika kindu gitagwo pig farming maturia tiriri tugutongera ku tune maundu manene mekite thutha kurera ngurwe urimi na maundu manene maturia advantages cia kurera ngurwe no uria tungitonga hakuhi ni njui hau niho hena kini ho wetereire muno kuigua uria tungitonga ora sa retirement benefit kana retirement project ino no ikorwo iri imwe ya kiria ukoretwo ugicaria ni undu ciitikire kunyitanira naniĩ muthenya wa umuthi na witikire kuhuthira comment section angikorwo kindu ni kia gukenia comment hau comment section ini yaku utuike wa kunyitanira utuike wa gutwira atiriri ungienda tukucerere thimu na uriku oho namba itu thimu ni ukorwo ugicera hau screen ini yaku angikorwo no wende tugucerere hau wi mukurima tugucerere tuhurire na thimu ni yo i hau tutuike wa gucerera tutuike wa kwaraniria nigetha tutuike wa kuona urimi waku na tutuike wa guteithia akenya handu hothe marũma nĩ ũndũ ũcio reke tũnyitanĩre na andũ aya tũtuĩke a kũigua mahana atĩa. Yes, mũrori witũ reke tũnyitanĩre na bwana Jao tũtuĩke wa kũmũmenya atĩ marĩtwa make na tũkaribisha gũkũ na tũrĩ nĩkuo tũrĩ kana tũrĩ nĩkuo kũgũkũ. Yes, Bill. Karibu sana. Asante sana. Yes, uhoro waku? Mwega biũ. Wee nĩ ngwenda ũrore kamera ĩrĩa. Jitambũrishe. Nice. Ũgeithie mwĩroreri. No mwĩrore nĩ wee no mwĩre gũkũ tũrĩ. Nĩ kuo kũ. Ah, good. Karibuni sana. Niĩ nĩ ndetwo Bwana Njaũ. Kana rĩtwa rĩngĩ John. Ara Njaũ wa Kabia. Na gũkũ mwoka nĩ kuo ikino. Mũgũnda ũyũ ũĩkaine ta Mkulima Piggery Farm. Mkulima Piggery Farm. Mũcirĩ tũ ndirana main thing nĩ ngũrũwe ona tũ kĩrĩmaga indo ingĩ ta hoho cucumbers no no ngũmũtwara raundi no ingĩha twambie mũno na ngũrũwe nĩ hũthĩga kũmenya ngũrũwe ihana atĩa haya no tũtanamba kũingĩra gũkũ ngũrũwe rĩ nĩngũthuria atĩ gũkũ nĩ tũcereirwo gũkũ ikino nĩkuo njiganĩirwo itũra rĩtagwo Mũtuya gũkũ nĩkuo ngũrũire na ngagĩthoma ngamenyera ũrĩmi wa ngũrũwe gũkũ no ngathomera cukuru mwena wa Rũirũ na Thĩka. Rĩciria rĩa ngũrũwe rĩaumire kũ? Rĩciria rĩa ngũrũwe rĩaumire he mũciari wakwa maitũ wakwa ũrĩa mũnjiari etagwo Nancy Ngĩna Kabia nĩwe warĩmaga ngũrũwe kuo akĩrĩma rĩ nĩwe ndagĩire interest ĩno ngĩũka ngĩmĩoerera ũngĩũka ngĩmĩ advance ũngĩambi kũrĩma the modern ways. Na gũtuĩka woete idea ya mũciari ti kuga atĩ wendo na idea yaku kana wendo athomete ĩĩ nĩ thomete kũrĩa main campus Nairobi nĩ njĩkĩte marketing na ngarĩkia ngandĩkwo o gũkũ Nairobi Industrialia ngona gũtira ndwarithi wega ngacoka kwĩ ũrĩmi wa ngũrũwe. Ũkaigua idea ĩrĩa rĩa mũciari no kwenda kũhiũka nayo haya nĩguo tũ take thing nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ twambĩrĩrie ũrĩmi wa ngũrũwe tũtarĩrie maũndũ merĩ matatũ nĩgetha niĩ na mwĩroreri tũtuĩke kũmenya atĩrĩrĩ tũngĩenda kũrĩma ngũrũwe nĩ tũtete kana tũtitete na oho tũmenye nĩ mathĩna marĩkũ na nĩ mawega marĩkũ marĩa matũmire we ũbute wĩra industry area ũteanĩrie nginya maũndũ ma kuma marketing marĩa wathomete campuses na tuĩke wa gũka gũkũ nĩgetha tuĩke wa kũrĩma. Karibuni, karibuni. Oka nĩgetha twĩrorere ũrĩmi wa ngũrũwe nginya twambe tuĩke disinfection nĩ ũndũ wa mĩrimũ na rĩu haha no nginya tũ drink magũrũ maitũ rĩu haha nĩ ndawa wĩkĩrĩte nĩ ndawa njĩkĩrĩte ya mĩrimũ ĩyo nĩ bacteria ciothe gũtiga mĩrimũ yothe haha aigĩra ũguo kaigĩra gũkũ ngũrũwe rĩu haha rĩ nĩ ndawa mũthemba ya kũraga germs kana ndawa nĩ ndawa germs bacteria rĩu ndũngĩingĩra mũrimũ wothe ũrutĩte nja rĩu nĩ watiga bacteria ciothe hau rĩu icio nĩ twaigĩra rĩu onawe rĩu ũguo o kũrĩa uma rĩu ndĩcekiwa ndate nĩ twaingĩra tũrĩ atheri ithuothe wee ithuothe sawa sawa tũgĩthiĩ na mbere karibuni. Haha twĩna piglets piglets ici rĩ haha mena kahinda ka mĩeri ĩĩrĩ ici nene cina mĩeri ĩĩrĩ no igire ni wanyama me thayu muno matingiro ma mundu acha acha kindu gi thayu muno Silas zaidi ta kule hawa
Lei sire. Isi ni male kana ni female? Ni duka ni siyo the. Ena kirea. Ena tuiretu. Ena adume. No adume ni hakure. Toni siya nyama. Yes, mirori wakwa. Otora kukirete. Mwana oyo. Bila mudhuri kwetu jao. Na kimudhuri ikala harayuna. Na niyo muna kwetu. Mwana mureidi. Mureidi. Yes, mureidi. Gedi ya doharia. Mwereo ni ndako geithia na jitago wa mwereithi na lito alitura ila tugetua Goldmine Pig Farm. Mwereo ni kwa mwereo mwereo wakwa, itago jau. Tuga ati githomo itibira kogono nani vya disho ini yake. Ndako githomo kaudu. Karibu ni tokire mwereo ni mwagoro. Yes, mwana jauri, yu tu iditi hali ya ja. Nogatu fadi ukadi utarabi horo wa gurwe. Haha turi di, mwana tu ina gurwe inwe. Nye rajira ni mwushia ile. Nye rajira ni mwushia ile. Wa wiki. Wa viku idato. Wa viku idato. Mwana na wiki idato ule. Viku idato. Viku idato. Ena viku idato ule. Na garo wa gona, ena tuwana tu igimono haa. Ena tuwana iku mina idano. Tuwana iku mina sitano. Uyu ena miaka igana? Uyu ore. Uyu ena miaka ere. Na mieri ere. Miaka ere? Na mieri ere. Na mieri ere. Okay. Nena na nyondo ikumina inyanya. Omu ena ena nyondo keda keda. Ito ni mataka? Nyondo ni mataka. Mata. Tone menga angulo ena madhani. Ena madhani na bili te hago siyara angulo. Tuwana tuigi. Na eo nekuwa gili wega comfortable. Tonono rena nyodo njiji. Uto nato ikumina idano. Hena nyodo sigana. Kinya estra. Kuwa okana okana ya kuhota kuoga. O nyodo wako wega. Akurele wega. Nia mashirama igana? Uyo ni isiarari akana. Isiarari akana. Isiarari akana. Na waga isiaraga kuma. Lute isi na ikumina tutano. Pea seti ikumina tutano. Na tuwe nito sawa ivete. Tuwe nito utu hara tu sawa ivete tuwe. Imudanya wamu dengan nama kita tu ada kasidanya iron, natural ke mana ko? Niradu kaniha ni. Ya aku desa kamu kamu sih. Oh kamu kamu. Nol di desa. Mana ini? Orang tu tu tak orang tu orang nak ya. Guru sini tu tidak ni nak ya. Ini orang tu tidak nak. Muda saya iron, natural ke mana ko mau? Mereka guna ke? Enggak mahu itu tooth clipping, bukan tarif ribi. Mau kayak karya gambar orang guru, nama apa? Tertidurah karena kuih asa asa atau tikuhut ya kini. Tukur aja hari juga orang bagi dia. Ya tukur aja lah. Iya korang, mana korang mereka ni kita kini. Tular aja ni. Guru ni faham ni ya tuhi ni orang ko, ni faham ni ya wadog. Kuih aku lagi nak urut sama kamu, mau lepas nama aku lagi lepas kamu, mau menari, ni kau kata cara mainnya, itu nari suhi tina tu, no, tu dia ni kau prevent kau mainnya, orang orang mainnya hari muka dah lewat kira siok, nak anak aku ada ikan kelas apa ini dia ni, mami awal dia ada kuoga, ini. Kau modu akikora guru ni guno koro akikora ina nyodo sikana. Iya ni faktor ni aku consider. Iko na nyodo well balanced. Hari itu tu tulah tu na tulah tu na mohon orang hari. Hari ame na mahu hari itu me na mahu re. Asyik ni terus itu tu kaba koro kame na nyodo well balanced. Tu geraki aku mahir bego. Matu tanah mahir bego ni tu abah tu koro la body structure. Tu koro la nyodo kan sikana. No koro guru me na guru nyodo mewajah mohon yo guru nyodo ida datu. Moro situ ni tu abah tu aku confirm. Kita na sabu, ina nyodo siga na. Na breed situ kaygio korasi na nyodo 16, 18. Angkat otak aku ahi a good number, a good liter. Ini. Guru ni, ugimnya nak i guru ni healthy. Neko rasia nai, karena ni musi ari de, karena ugimerit nak i. Wah ber, karena ni gaya kuera. Moka na kare nugu ukaime kehel vile. Wabago watulira keda yao. Keda ya njina. Keda ya njina. Na hile hoka mwadu na feeding. Hoka duwe toys of feeding. Au maikoli kubonamuli zimeru tura feeding ya guru rezi ya la. Ena ihu. Ya shiorosi kuri yate ya. Yare kiko hini. Kwa hini metuwa tunyashi ya na. Mekure uwa stage hile kuna kiroshi ya na. Woki lera guru weli. Uleraga guru weli hudu wa. Wa. Gosia dia sisia nyama kana gosia dia kwa dalia doregi nyodo wa kwa dia siana siya olemi
kaige mwana witu thietweka mwana wa breeding no ru to dukora ni muno kora ngurwe ni aguciarira ndume nyige ingi uu oko tutire na mudure da ndume ya gugara so usavu iria to castrate ciowe ni to dagia si piglets cia ru si piglets dukora ya cia kina nyama haria ni kujirite umana tukurwe to mieri ere na already ni castrate males why castrate them at that age to castrate at age 21 from bar ni wo to castrate ta ni wo yo to castrate ta tene to do gra ka gi kure to the cost to for example farmers choice but you agro tare castrated no ya baros means you castrated era castrate one ke ka yo ke era ni gro ji to sko hado hamo na females re no si misav Betari castrated, it took a key, pregnant. I know it's about an early stage. It will tell you what's a real stage here. Call what to Adam Makoro when I'm to get defilement, even not. But I'm going to have to go about the month. Or whatever you can in any mouth, or you are in an hobby of humor. Call what you call Adam Majidi, and why you are at an early stage. You come out with it. But I'm going to have to get castrated. Miga Kado. Yes, they are to come out with it. Na quality quality ya nyama nguruwe tari castrated ndume ni koragwo ina kamunugo frani wona nyama ya thenge ureko test ka undu ka u thenge riu na nguruwe na uguo ikora nyama ya nguruwe tari castrated ni na ga test frani oguru hindi ya castrate tondu wa kweria homoni ya cio ciari wa ndume itagwo testosterone nyama ni koragwo ina test jegete na munugo kwa ni ukoragwo ni ku improve quality ya nyama ile urathondeka kogu ti advice abu mundu ukorwa githinja nguruwe ile aramigite ile ya urimi wake niyo ile ndume finally wali kia gweka breeding to ni wafatara ndume ni wafatara matha at the end of the day no ginyo ri ari dispose nguruwe ile na njira ya kumithinja no tuoka ni horo wigie classes cia nyama na quality cia nyama ri tau farmers choice ni agweta ni makoragwo na international pork standards kogu ni ukoraga nguruwe ile tari castrated not preferred na ndikoragwo ile njega even for export then ni ukora na andu angi aria makoragwo mari sensitive na nyama na bakoragwo mari sensitive kia fiu ni ukoraga ni arakwira nguruwe yaku ndiuma castrated ndiuma na kamucamo kega kogu gukoga kuhakura nguruwe cia guthondeka nyama ri kiria wikaga ni kuguithia quality ya pork ndume ni nyonaga ikirengwo matu no tuge hihi mukastritaga nguruwe ni getha hihi ona gikorwo ikihota kunora hari undu kwaku ni castrate gukiogiagiriria nguruwe kunora ithikio ni point ingi na ni tukwagio ni kumigweta castration no irehaga evenly distribution of fat maguta maria kana energy ya concentrate hare gu hare indo cia yo ri ndiciete uguo ri mathia kuri body kana mwiri wa nguruwe koguo ni ukoraga castration ura tuga hare kuri mari buri kana ngondu ni teithagiriria maguta mau kana energy yo gucoka kuri guthondeka nyama ya nguruwe koguo castration in one way or the other ni koragwo igituma nguruwe yongerere kilo nguruwe tari castrated ni koragwo ina energy nyingi muno ya utinde getha twiri tugu koguo ni renda gucafu ina energy nayo no iyo waigwa ya gwitwo itagwo baru kana ndume castrated ni koragwo iho very docile ni koyo horeire fiu koguo energy ya concentrate ya guthondeka nyama when it comes to male no castrate yes what do you do when it comes to female female we leave them out atu ndeka female ikagwo tuthiä twagä a na njä ra atä ya å ndå hinä rä ngä kwo koguo hakinyä thiä nahiå ngåråwe harä na kci ä rä a ya born to suffer born to suffer haya ndå ria atä rä rä ngåråwe nä getha tuä ke nä kå mä dispose tena å guo nä getha tuä ke atä rä rä nä a ndå ngä mä count rä ngä as a mother ya guo nä gå ciara maciara maigana hau hakorwo ndiä ndakorwo na limit kä rä a ndä mä rutaga na rä rä kuringana na quality of piglets nä å rora twana tå rä a yaciara å kona kuå rä te ya twana tou tä kuå rä te njega ti twana healthy ona mamua e healthy aciara ndanaciara ciana healthy that's what determines kwa nä ngå mä dispose kana nä ngå retain no må no ndä kä ragia mä aka ä na ona wa side harä andå na harä nyamå iria ingä nä å iguaga rä rä hena wonje
hena woje wa nyamune aseto na woje nguru niciranaga na woje ei ni gukoragwo na woje hari nyamo akijuge ri wahuti hau wahutia breeding tondu ni gukuringana na practice kana practice ya kusia breeding yera ihana kindu kya mbere woje wa nguru ni urehagwo ni inbreeding kogu ona tiga ona tiga ndu ona hari nyamwe tukona kindu gitagwo incest tondu ni gukora ringi uguo igwa host wako uga ati dumeno ikoro ni anyina omwe na kairetu flani hari seti yo tumitaga rita rau hahe na tuiretu na hena tutume kogu tugikinya 4 5 months ni ukora ni twabia katume ni kabia kwihura kogu kangi safu ya sister gakagako iyo ni incest na ni ukora iyo ni twitaga inbreeding na ni rehaga retardation na ugakora nguru ringi na woje ni physically bred kana gakorwo ringi ni ni transmit undesirable traits tahania ure gukorwo ina gikonyo kinene gitarahona kana gukorwo ginyo na testes yo ni imbalanced kogwo woje ucio ni gukorwo na woje ginya wa hoofs gukorwo guru ri gi ina hoofs stare uniform kana stare tera sia gireiro kogwo woje hari guru ni kindu agikorwo kiri kiri main na iringanaga na breeding methods sia hothera nimetunyaga ciana ihinda rigana atia tota wino ndona wanjira ina thiku ithatu nguruwe ithuä tutunya twina ena meri ĩrĩ ciarĩ yakiri meri ĩrĩ 60 days wino of the piglets tukamĩtunya tukaeheri ciana tukamĩtiga ĩno ĩcoke ĩtie mũrukĩ after weaning tuga thutha wa kũmĩtunya ciana-rĩ 0 to 7 days ĩgacoka on heat yacoka on heat rĩ ũkamũhe ndume kana yaĩ ũkũrĩa na kĩ on heat yo on heat rĩ njĩra yake ya ũciari rĩ ĩtaga na pin na ĩkaimba yaimba rĩ rĩu nĩguo ũkoragwo kũmenya ngũrũ nĩ ĩrenda ndume arabu nĩ ĩkoragwo ĩrĩ stress ndĩhorera ĩtinda ĩkahambĩrĩra gũkũ inege nĩ rĩngĩ ona wamĩkĩrĩre irio ndĩrenda kũrĩa na ningĩ rĩu wĩna ndume rĩ ona ndume ĩyo nĩ ĩkũraga na ngũrũ na ĩrenda kĩ no ĩrenda ĩna mũrukĩ ona ndume nĩ ĩkoragwo ĩrĩ stress bado kogwo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ona rĩ no tuge ũguo hĩndĩ ya ĩracaria mũndũ gĩikarania nake tondũ nĩwamĩtunya ciana na rĩu ĩgakorwo nĩ ĩracaria hihi mwanaume ũngĩmĩcagũra I understand maybe ya kũmĩhe ndume nĩ cheap no rĩu nayo yayo nĩ expensive but which is quality na quality hũ nĩyo tũingĩraga mwena wa type of breeds hũ nĩyo tũra factor in breeds rĩu ũgakora mũbira rĩ nĩ gũkora mena breed no ũthiĩ ũkore breed ta ya max grow nĩ njega mũno ũcavĩte na grow ta ya large weight ĩndĩ ũndũ wa kĩrĩ kwa advance mwena wa nyama okorwo nĩ ta max grow durok ĩcio breed icio makoragwo nacio rĩu cio nĩ citeithagia ũkĩenda kwa advance to kaingĩ rĩu ũkora wĩna ndume gwaku na nĩ ĩcavĩte almost every so na nĩ ũrenda gũcenjia breed na ũcenjie mũthemba wa ngũrũwe we no advocate AI yes ndaigua bwana Jau agwĩta ũhoro wa breed how many breeds do we have gwakinya nĩ pigs ngũrũwe nĩ ikoragwo na breeds nyingĩ no kwĩ breed iria ciũĩkaine kana iria twĩte across the continent mũbano nĩ teno ĩno nĩ breed ĩtagwo large white na nĩ breed njega mũno ĩkoragwo ĩrĩ ya white ngothi yayo ĩrĩ ya pink namba two ĩkoragwo na mũniũrũ mũceke mũraihũku na matũ ĩkoragwo ĩrũgamĩtie breed ya large white nĩ ĩtiragia heho na extreme environmental conditions na mĩrimũ breed ya large white nĩ ĩciaraga twara tũingĩ durok nĩ ya rangi wa reddish brown na ĩkoragwo ngũrũwe yũĩkaine ĩrĩ ũhuru na nĩ ĩkoragwo very aggressive mũno mũno tũmĩendaga ĩndume wega wayo nĩ atĩ nĩ ĩkũraga na ihenya no nayo ndĩkoragwo na ũreri mwega nĩ gũkoragwo na breed ĩtagwo landrace landrace nĩ yũĩkaine ĩkoragwo na ũreri ũrĩa mwega mũno tondũ nĩ ũhoreri mũno na nĩ ĩkoragwo na ũraihu kwoguo nĩ ĩkoragwo na cuts nyingĩ landrace ũrĩa yũĩkaga ũkĩringithania na large white ndĩkoragwo na
resistance njega gukira la joint kana de adapta me nya tauri ge kundu kugeni kundu ligini twa kurehera ngurwe kundu ta naikuru ngurwe yumite ro murana ni pregnant kogu la joint ni adapta na nya ona ra dress ni ni rega rega toka kuri big ta patria ah na yoni koragwo iri second iri yake iri kumana na drock ngurwe yuko ya aggressive muno kogu ona muno muno tumi da yeri anya mata ni kurana na nya no breed iri njega hari uri ni wa ngurwe ni crossbreed crossbreed breed gele tuere graduate quarandres tabu ikoro kana kare kuona ri akoro kare tugetaga first generation kana F1 niga ko gakwite treat iria jega sire siara joint na treat iria jega siara andres kwa kwa combination of the two gurwete nore hakinya ni ureri wa gurwe kana uremi wa gurwe gurwe no ni uga ni gwitiria mundu wi nyanda ruri ya heho ine na mundu we na guku hihi mwana wa kitu ikuru guri fari ni kuru no rugari arajuti ni jega mieneo kundu kwina extreme environmental conditions kundu ta Limuru kwa heho na kundu ta Gorifa kana Machakos na kungu matu ara dikwenda customer ito wana kumona ta uga ni kuhiyo muno no Bruno ni kora gwegitiria environment ikora siri extreme yara joint ndogo muthuri wa customer si nyusi na gukunde kwenda ni twagira ndu ngurwe ni cie ogiuka farm ito kana auto contact utureda piglets utureda pregnant utureda dume utweka deliveries toka na utweka training toka kurehera ngurwe toka go train mana me digital digital kore herani ke gure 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 koda tuma gare asa ognya gure few tips to go me gure gure fi da go entu ka delivery itu dia mutu tudi ta Tanzania tu kana tara kinya ku ze boda Tanzania Naikuru ni na oko nya dawa miharati mwana wa mwingi gure ndo deliver wa koza country hakinya ne gure gari mwana wa feed mejo niko kongere na mwana na mudu gwito muriithi adwa mari thegi ngoku ni juwa makinjira atiriri ngoku yo he haria he miakere kitaka kamenya ngoku yo ni out of danger ya milimo guru ni lika udu takau ara guru ni ri mwana wa piglets the moment piglet ona ni kinya mwana wa wini ni dire kiti hiyo danger yo no tono tuge 50% nero ulete deje nyeri ya nene hari ya kioga toru nwana kia ni kuwi ni kuwa rugu weo ni kuwa gari gini wevu isaste na kiria ura amehe kakuri kareka nini muna weda gia goko ori ni kami yari gana nda yiguro ya 2 months 2 weeks 2 months 2 weeks yone nenye da nigitua dawi nire abega ndemi hairio ono fam de na madina mode ko nta ko ma da area na istibu fio ni raria uwe na good disposal ya no ni nyada gi ya comfortably mudushi wa agura guru yo ya 2 months 2 weeks ewe te ki hidari gana nige tuke ate ne komushiarira kana ni gutwe ni gutwa mata guru ya bi ya ina kahida ka ure ego di murire meri gina ni tuka na atu kama chua no amedi nyama kana oe amesavure after 4 months ni kumi ya nyama kana amesavure amenyeru amehe dume kuna tuge in 5 months yaliyo koro isa vitu na pregnant tutana kinya habei ni juu mreli ya zero ya muno nige thaigwe habei ni kusoka mwono shio ketuke mwono ya muridhili ya tobe tuzari ya tiriri feeding ya gurweri kuma kariri kariri liago siyaruwari kajegi ya kuri ya kaiga natia feeding hali ule miwa gurwe ekuwa la 90% I mean feeding costs na rutini ya nyiki hali ule miwa gurwe nesigi ya horo yigi feeding kure laka gasiyaru wana kilo mwe average jubidhima yuto yuto kura yuto kwa kedo kilo 16-17 kongo kamwe kala kuwa around 1.2 1 kilo laka nini ukena kilo siyo siyote lakure laka kena kilo mwe la kali lagi siyaru lagi siyaru kwa mwuri ni ukora ugetu di mato the 2015 yuko atakuwa kani kakiretie ndi yuwa yuwa kena kuma 1.4 kwa mwuri ni ukora li tuwa the 3 kilo 17 on average yagi ni ukoro kana kamwe tena an average of 1 kilo hidino kala siyaru
tukiari horo wigi feeding ya tukure tutu kana twana tutu ri twabagiriri hari nyina nyina ni akwirire ati nguruyo arerete ciana ici kugerera kuhe nyina iryo ria cirinda no kokenye kwabiriria kuria kambagia na wiki ithatu ithi ni yiri giothera kao gakioka no ona thutha wa kwabiriria kuria ri ndugatigithagia nyondo kongaga ogakiriaga lakinya tugaga winning kana gutigithia kuonga in between 45 days and 60 kogo ni gukora angikorwo ni gakinyia kiro iria ciagiriire kiro 10 na 2 10 na 4 na ugatigithie kuonga kogo ora tu tu ingi ni gutwaya ihinda inene ugacoka kambiriria gutuhe irio riu twambagia na irio cia starter twana tu tuhe ya irio cia starter twina meri iri ni twambagia riu turiaga riu wega ugatuhe irio kwa ihinda ria meri iri twakinyia meri ina tugacenjeri indo icio tugacihe irio ciitagwo growers thiku ici kwina formula njero ya kuhe irio ati ni urathondeka irio standard ya kwambiriria haya kiambiriria nginya haria mwico no umani atiriri irio ici standard urathondeka cia kwambiriria haya kiambiriria nginya haria mwico iniri stiri twarithia nguru igana kwa igana uria yagiriire kungihoteka nguru ya gukwe kiria starter iri growers irigiriria na soy winner haria mwico ini fio kaguthi nyamo kamia finisher kakuru ya kakamwe ri kaji ya kuria ri kagu ni kuria irio githimi kiigana atia kena mieri iri gakoga kiria nuthu kilo atuwa ni uyu ni wa maitho kwa ni ukoraga ringi mafuku uria marauga ri na uria ureka haria practice practical ini ri imwe ni ciora nakuo no tuga ru hauka ni wa maitho wathi gwika practical ri ukona guidance ati nguru ya mieri iri ari kuria kilo nuthu kilo yoko gwe yakinyia meri itatu ndari gukoya kiria thiri kuota kilo guthii nginya 1 kilo kuringana na appetite ya nguru iyo na kuringana na irio ciaku kuria cii thaka tondu o uria nguru irio ciaku cirii thaka noguo yeye agacona na ihenya does it matter whether ni male kana female kana kuria iria it doesn't matter quantity ya irio iria nguru iria kuringana na level of growth koguo wakorwo ni nguru ya meri itatu umitaragira thiri kuota 1 kilo gutari kuga ni yagike kana ni yanjamba no harä å gå cia kå ra cia nene haire ngårwe nene rä nä å gå kora ngårwe ta njamba rä rä a ereka serving kana rä a ätwo airä tu kana atumia ä kä mahe mbegå rä nä bataraga kå rä a tåirio tuitaingä njuge å guo na wene tarä u ngårwe citwonaga å guo nä we rä mwe ä no pregnant rä rä yakuhä rä ria gå ciara ä tigä tie mweri å mwe gä kä ithatå nä tondå wa gå korwo ä na å ritå na ä kuä te ciana nä rabatara å cihe na njä nyingä rä hä ndä ä yo nä å mäongongagä a tå irio ä rarä a kiro ithatå ä karä a kiro ithatå na nuthu kana kiro inya ä no nawe rongithia rä nä gå kora kawaida yagä gå korwo kä rä a kiro ithatå no tondå ä na activity tugaga nyamå nä ä rä ya kå ringana na activity ä rä a ä reka guo thaicitoo nä ä ronguo rä o kana tukamäongerera kuota kiro o kana ä rongithia tukamäongerera kuota kiro koguo nä tå taraga okorwo ä na twana 10 na 5 å gatara o kana wakahe kuota kiro no ciarä o nä nyina koguo ä hota gå korwo nä ekä nginya kiro mugwanja ona nginya kiro 10 pande pande tondå nä guo å rahora maita na kana nä å rahuo kongerera nyina ä kä rä a guo ä kä rä a kiro mugwanja rä nä gå cigania atä uge thaici kä roko thaici kä roko atä kä roko ndä mä heire kiro ithatå na icio ingä ndoka rä mä gaya irä gå bata nä atä nothe ndä rä rä a kiro ikå mi kana rä mä kä ra ciothe hamwe icio mugwanja rä tå gayanagia maita merä rå cinä 3.5 na hwainä 3.5 maä nä mo matakorwo na gä thimi tondå nä roya nyå mba icio nä ndona å rä a må cithondekeire tita mwakä rä å rä a wa tene tene wakoraga atä maä makä irwo handå nä kä mbecni nä iranyua kå nyua haha ndä rona ärutaga strå ä kä rä irwo harä a ä gucagie tå kerie å horo wä giä å rä mi wa kisasa tå korwo tå kĩria tå gä cenjia structures iria ngårwe ä raikara breed itself orona nginya irio tuoka nä å horo wä giä structure cia ngårwe nä iabektaga growth rate ya ngårwe koguo ngårwe ngä korwo ndä na structure iria ciagä rä ire ona ä korwo ä breed ä rä a yagä ra irio iria ciagä rä ire no nä ä raabekt inuanä yo thetha rate yayo ya gå kåra koguo maä tå thondekaga mä nyonyi kana nipples nä tondå wa kå ensure atä hä ndä ci ciothe må thenya gå tirä hä ndä tangä thi hau yone maä matheru nyingä gå control quantity ya maä ä rä a yothe kana waste in fact nä waste ya maä tondå nä gå kora tene twathondekaga kamwhana tega thita gå kuhä rä ria ta gaka å guo wekä ra maä ngårwe o hä ndä ä yo wekä ra
egoka ikaigiria kuo maguru ikaigiria maguru ngiro hanire na kanimite ho kuoneka rekambira no no ni kogwo mai maudi komanyori kogwo tukihuthira minyonyi ni ikoragwo ki economize mai mari urahuthira na ukimenya mai matheru all the time na kunyanyi hiareba mudu wa wira dalithi da ko agisikirira mai akiruta agisenjagia nguro rithia gwikanywa mai requirements se mudu gutukana jia korera nguro eri niki mudu afata gukorwa nakio mehaririria I mehaririria mudu era kwambiriria nguro eri kindu kia mbere tumwira ni gwika budget ya nguro iria enda kuiga no nginya ukorwo na capture ya uria urenda gwika tondu nguro iyo to urimi uria ungi wothe ciciaranaga kana no uige nguro ciaciarana ciaingiha muno ri ucihingurire wagitegea ucihe rĩu ta gũkũ ikũgambaga gũkũ ũguo sustain nguro ta ici ciĩ gũkũ ti kaũndũ kahũthũ koguo twĩraga mũndũ ũyũ wenda kwambĩrĩria kana mũrĩmi ũrĩa wĩna ngũrũ eke budget number two arĩkia gwĩka budget no nginya athondeke structures kana mĩako na thitoo mĩako rĩu ndĩramaanisha ciugũ cia ngũrũe na thitoo na system ta rĩu ĩno ya maĩ haha na nĩ ĩrĩa gũkorwo agĩthondeka arĩkia kwĩharĩrĩria mwena wĩgiĩ structures rĩ oke famu abuke ngũrũe kana oke agũre tondũ nĩ tũkoragwo na pregnant CLD ciana CLD nĩ wona CLD gũkũ ona kana hihi rĩngĩ level ĩrĩa yothe arenda kũgũra no twa advice mũndũ wa kwambĩrĩria njĩra ĩrĩa njega nĩ ya kwambĩrĩria na pregnant mothers na mũndũ ũngĩkorwo wanahutania na tũkũrũe twana rĩ ena ka experience rĩ ambĩrie no ambĩrie na twana koguo warĩkia gũthondeka structures ũke ũmbuke ngũrũe kana ũke ũgũre ngũrũe ũndũ ũcio ũngĩ rĩu nĩ kwambia gũcihe irio rĩu gwaku mũgũnda nĩcio twĩtaga routines no nginya ũkorwo ũgereire training nĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩithia ngũrũe koguo gũkũ mũgũnda gwitũ nĩ tũheaga andũ internships na kerĩ tũkahe imwana kana andũ arĩa marenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ gũthondeka kana gũikarania na ngũrũe rĩ nĩ tũmaheaga training ona kana nginya gwaku mũgũnda tũgoka twakũhe training gwaku mũgũnda koguo warĩkia kũgĩa na training harĩa rĩu nĩ gũcihe irio A training will take how long? Training tuntumia maita meri. Tukoragwo na theory training na practical training. Tondu otore wirirwo ni muratoyo wakwa ni wenda kunyihanyihia cost ya production otore kungihoteka. Njira ya mbere ni kwithondekera irio. Nayo njira ya keri ni kuhota gwithondekera ngũrũe ciaku haswa rĩrĩa ciĩna tũndũ routine cia kawaida ta rĩu gũkũrenga ngũrũe magego gũcitheca ndawa ya iron multivitamin ndawa cia njoka gũcihe first aid to nginya ũkorwo ũgĩta ndagĩtarĩ no all the same no nginya ũkorwo na ndagĩtarĩ standby ati rĩrĩa kwĩna mũrimũ hena ndagĩtarĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩta nĩ tuge mũndũ nĩ agũra ngũrũe gũkũ kwanyu na tuge arĩ kũndũ ta Mũrang'a kegwo example na gwitũ nĩ Mũrang'a ni kumbura emergency ya ngũrũe ni yarwara ni muri ndagĩtarĩ mũngĩ mũconnect nake wa hau hakuhĩ Mũrang'a nĩ gũkorwo twendeti matũra maingĩ na matiganĩte rĩ nĩ tũkoragwo na veterinary o hakuhĩ o handũ itũra tũtiaga contact ya veterinary kũndũ kũu kũndũ gũtigatwa rĩu nĩ ũkora ona enda kwenderi ngũrũe yaciara rĩa mbere rĩa kerĩ ũkanjĩra rĩu ngwenda kũgeria na AI no rĩu no nginya niĩ njethe contact ya veterinary wĩ kũu nĩguo ndamũtũmĩra AI yo nĩguo oke akũhere nĩgetha ndigatuĩke wa gũtuĩka disappointed atĩ ngũrũe rĩu ona rĩrĩa ĩkagĩa ka emergency no veterinary rĩ ũkagũthĩra gathimo oke ona ningĩ no ũkaona ningĩ no tũgakũhe nake nĩguo akĩambia hĩndĩ ya ndigo kĩrĩa tooth clipping vasectomy nĩ tũkoona namba cia veterinary atĩ ũngĩigua nĩ ũrathĩnĩka nĩ tũrakũhe qualified assured vet nĩ tũkoona contact ciao o matũra tũtiaga nĩ tũgeri o keep in touch higo ciothe koguo mũndũ ũkakũgũra ngũrũe nĩ mũkũmũ train ũreri wa ngũrũe ũreri wa ngũrũe ũreri nĩ tungataga kuma harĩa feeding kũmĩtungata stages ciothe nginya gũthiĩ thoko kana gũthiĩ na mbere na kũrera ingĩ na thoko nĩ ithio no tũkũgeithagia tũgakũhe thoko twakwĩra ithĩnjĩro iria cirathĩnja wega twakũgeithia gũthiĩ pharmacies ũkaheo oda ũgatwara ona thoko ti atĩ twakwenderi nĩ twarĩkania twakwenderi nĩ ũrata ũngĩ twathondeka ndũgũ ya makinya ũrĩa ĩragwo ndũgũ nĩ makinya tũgĩtwaraga ikinya nginya gũthiĩ thoko mothers yanjia tuge mũndũ nĩ ũka nĩ agũra
a pregnant one, a pregnant mother. Yes. Na anogurari, nienda kwa jiri na yorimi. Inyi kwa huo. Igimu kwa stabia siga na ginya hali ya gashi ya lila. That is idio. Mwana wa idio ni? Gurwe, edito, gurwe, inaihu niyo ili ya idio nyingi. Kuwe ili ya kilo idato kwa mudenya. Toka ya wakani ya, 1.5 rushini, 1.5 huwaini. Kuhu idafuru toki igitu wa kwera modore. No kile yako ligana ego kuwe na urito igana hati yao. Ihu lea meri igana. Na ukile ukinya hali ya hati kusia lila. Kuru no yake oka waku ena meri ili netiketi mweri mwana wiki idato. Kuwa na utare mweri mwana wiki idato mwana kile kile idato ule. Kule ya kilo shi igana. Jaoge kura la dikalite uru. Negai. Dikalite uru. Mudhuri ukafa kwa lihora mudhuri dikalite uru. Kumaanisha gurwe nido niri besha wega hiyo hatari kubadisha na hadu itariga itawe dina guwa ya gurwe niri besha nayo niyo mituga teori akuri tuwela guwa adole madhi ya nagari yola guwa gari ni service kogu gurwe mituga tona wa nigo tuga taga wa mituga taga na yagao shokiri ya guwa kwa yaga wa mituga tauru wotule uga gurwe zirigira kumena hakufina aniye Adogini madhuri ite guru wenu doa jitu samana ginashi wuko fafa ini wuko na igira gishoro ini takataka ini difference ya isisi ya farafara na isisi ya kuitondo wa shia kumi dheru munori difference ni kie difference ni ore tu gire odheru na muno irio tonu wa gira mkoda tuwe hadire bebe mtura gari kuhe kiedo commercial feeds kiedo githeru na kuorete wana guru wenu lako ni ina fast growth rate meka igira adoko ina nyama kuorete jaga na ina shama nyama ina taste added value koguo na tukiere kwa tiri hatne muno wa guku iwa guku ya kenye jire ya gira guku uje takatakari Ati niwe ili muri ya muno, kwa mse ya binele ya, ili ya, ili ya ili wakia gaini. Kwa waka wa bibi hawa. Difference ni kia wakinya ni gurwe. Waka ni gurwe li. Gurwe, hena aduma hea ga, tumisita ga shirabi. Kwa ni ujitiki ni hudhuri ito wali u. Na hena aduma hea commercial feet. Shirabi ni dui? Shirabi ni kitchen waste ni hili tiga lite ni mataka dikwa daku ule iko takataka pagutili mudoe daku ati haya agoresi yake takataka haya agoresi yake mwako ureko guruwe liyaka takataka nika tata idie mure mire lekete siyete uwe omode dikwa daku ule iko ule mure mire matigali maidio no kwa dagi kieno ole kia hudhu ule itwa shirabi taoni ule kanyina kouji no hena faida ya kuhudhula shirabi nalikuli ona hadhara ya kuhudhula shirabi kitu kia bere ukihudhula shirabi kana hili isio siyago kana taka taka ni ukulaga gurwe ya kulegi niye kila maguta muno ule hili isio shika hali jino zikorosi ni imbalance in terms of nutrition higini carbohydrate inyi gina itapase ni gimaveli hali jige dhufu kia guko wana hathiri guko kana hili jini chipudheli hali jika musere kanini hali ugo matigali mamoka wa kana adhuko maanyingi kana mafukala idutaisho ugo kuhuli ukora disadvantage mwene uko siri imbalanced kuhuli gini ukora gulo ya kuligi kila magutama ingi ulithi hali kilo inere gulwe ya kulini nenode ina kilo ni hudhu tawani magutama ingi no tuoka Silabi yoyina raithi. Mkwe ni maragu tarigi wira hameka hamena leftover nyingi. Kongu ni udami tuwala kudu kongi. Miraidi kumirela. Kongu wira wake mingi gini muka akaya gurwe. Kila gaya tigara. Hoka ni horo higi mirimu. Ilishi tula uga taka taka kana kitchen waste. Kana silabi. Nikoraguo ligi sina chance si higuru ukoro sina mirimu kukira commercial feeds. Waka hayo horo higi commercial feeds sina advantage yasio. Kino kia bewe nigure ya kukowe kukura na ihenya Otheru Kongu wakura na namirimu Na nyama quality Number two Ni kukuru wati ni hota yawe kama management yaku Kana planning Kana budget yaku ya hili yawe To ni hota akumenya ati Dagura agoni ya idhano Idhiyadhi kushigana Nauri unie ukura shirabe Iru mamu nagishiko Kana ligi one hea gore gikulijana kakonia Kono unie ukura ligi beke kika madhafu mwole ya kuagire hile commercial feeds ni kola usili wele balanced na ili veru disadvantage nete commercial feeds sina goro mono ili mitalile ugotura alia ilio gonia wa ilio siya gore lirathi ginya agiri dhatu ili gire magana manana kuthi ginya agiri dhatu na siyo siya siya nilathi kuma agiri dhatu kuthi ginya agiri dhatu na magana mana kongo ni ugo kora li cost ya ilio nayo ilio commercial ni very high
no advice mundu akoro ena ngurwe ya mothers ya ciara ciakinyia mieri ere akanjia guciendia ari mwana biashara mundu mwa advice uguo ani biashara bado iko njega muno anaona rugu ciana ciko ciari ya muno toka gezi adipende na kiria mamwe ari haria kuwe aniko ni ukora ni racoka ngikindu na ihenya Gakorwe kamwe ka kuma mieri ere na udire udege mieri na wiki igire mieri ere na nuthu mieri ere na wiki igire ukendagia mbeca cigana gakorwe ka kuma mieri ere na wiki igire nyadagia kuma 3,800 igurwe pregnant gurwe ina ihure twada igurwe already confirmed kwa twada igurwe ina ihure ya mweri na wiki guthi na iguru iyo na utumendagia ngiri mirongo ena 40,000 yes 40,000 kwa mundu na 40,000 no akuhurire thimu na atuike rio hau ni hatari transport ati transport na thia tu kaingi tutirahagia transport iwa aneta free delivery ta rio kaingi tukuragia harĩa ũrĩ twakwĩra wĩkĩre ngari tũkĩrĩa ngĩnyua tũkĩrĩa maguta ma gũthiĩ na gũcoka twakwĩra na kinya haku mũrango-inĩ ta rĩu tũtiendaga kaingĩ kwĩra mũndũ wĩgĩre ka ahe transport na nja nĩguo tũmĩ handũ professionally tondũ no ngũrĩ ona no nditũ kuo he ũrĩa ĩrenda kũhandwo kahora ĩkĩrũndwo na offloading ona mĩkuĩre nĩ kwenda kũmenyererwo mũno kwoguo mũndũ no agwĩtie nyamũ already confirmed ona tokite guku no mutwarire na hau hau thiu mubundithie githomo giake advantages ya kurera ngurwe advantages ya kurera ngurwe ni nyingi wa mbere ile amin source of income yani wa mbere tondu wa miga hare ga kuhe kanyamu na within a period of 6 months 6.2 months 6 months 2 weeks we be aine gurwe again orirona to tahaturugamite he thumu anaguo tuhutumira kuhanda naguo mbembe citu anaguo ni maana uko greenhouse no ina kuhe indo ni ina kuhe indo ta mbura na riu haria turi kinye tu enda organic farming thumu ni wega fio kindu kiega na quality again no tumira thumu wa gurwe na biogas amu atako akure ari magira ko mwana wa Murang'a na tumagira biogas ya gurwe ane jwe na kana go fududi na na jike ni mirime nayo na kana wa gege advantage zige muthuri de gura ari ma mwana wa Murang'a we Murang'a ha Murang'a ko ndugitago gituge gituge mathi ya constituency muthuri de gwe juro ri wa gwito aya gwe ni ndikwa da okura ari e ndi ya bile ari haya eh tulumagira mugunda witu uria nguria witagwo Goldman Pick Farm no tuone Facebook na Instagram na tukoragwo mwena wa gitugi gitugi ikundu witagwo Mathira constituency Murang'a county hi mugitugi ha gitugi handu witagwo wa ng'ondu he tukori so badai ure tumuha advantage ya thumu thumu urimi wa ngurwe kana urimi wa ngurwe advantage ya urimi wa ngurwe ingi uyu ni atwe gwaku na nginya biogas ngurwe kindu kia mbere tugaga main ni ati ni source of income ugo igoga tondu ngurwe ici guciga guku ti mahwa ona aria tugaga ati is a hobby tondu ni hakwa ni njiguaga ndi na hobby ya urimi na no the main thing ni ati hobby rĩmwe ĩtagĩkorwo ĩkĩrehe income onayo ndĩkoragwo ĩrĩ hobby ĩno na ũngĩhota kũmĩ sustain koguo kana no gũkorwo ĩrĩ hobby nĩ source of income ta rĩu ithuĩ gitũ tũhũthagĩra biogas ya mai ma ngũrwe kana waste product ya ngũrwe na nĩ ĩkoragwo waste product ĩyo harĩa ũguo ya exhaust thumu ũcio wa biogas ũkoragwo ũrĩ organic nĩ tũhũthagĩra nginya ona kũhuhĩra nĩ tũrĩmaga mbembe cia ngũrwe na thumu ũcio nĩguo tũhũthagĩra tuoka nĩ advantage ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ ngũrwe tũkĩrĩma ngũrwe nĩ tũkoragwo na andũ tũ influence aga in the society na nĩyo youth nini ona nginya andũ arĩa mena age twĩna group of people arĩa maritaĩte arimũ ndagĩtarĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno matũhũragĩra thimũ marenda kwambĩrĩria scheme kana retirement project ya weko ere urimi wa ngurwe koguo nikoragwo ikinyitwa na nje urimi wa ngurwe nikoragwo ikinyitwa na njira nene ati nginya na mundu ringi ringi ona ringi tini kamweretha ona ti hobby no ni aenda njira yake ya gucokaniriria mbeca
gucia no na nguru ya ci guko thumu ni besa sokanire irie cia ki hau kogwo ni scheme hu thikaga bado ukorwo gika angumuga ni gitati customer itwa mwana wa kayore akori ya ngumuga thi giki ni kyo gitati giako ngura ga irio ga kira hau na batara besa ngabiendia kogwo no jiremu ya ukorwo ugicokaniria tugendi twa na gwa kogwo kimenya ni handu gitunyita anytime tondu thoko ya nguru nayo ni njega kogwo mundu arira tukurwe twake ndakaga kindu muhuko na toro ni arimi ni maruto toko ya greenhouse na oho ni toko oge kuonia mugunda wao uria uthakarite ni undu wa arimi majira mahuthagira thumu wa ngurwe niguo niguo cio tuthagira guku bebe ni thaka ndiki ndiki mwirore ndiki mwire thaka uria wi guku wa bebe ni rumara kuonithia atiri na bisi ndo na igiciarite igiri igiri ithatu ithatu ni ndo na ithatu ona ti mundu na ndrona nyingi muno sina ithatu ithatu nguko ngimonia nigetha matuike makwiriria urimi wa ngurwe ndiragiragiria tene nditigirite ngurwe muno ari kibukonaga haria thini ngurwe ya kura guna te ngimu ma ni mwatu madiririe muno urimi wa ngurwe na tondu njuri tuna nduma turora marija wa bururi if you are there and you're looking for a retirement project this is one of the major retirement project that can make you a millionaire muthu wona ikarete oguo Narona kai karite u no nani no diririe gukinya ndirauga ni nginyite no rugu no diririe u diriwa gutu dia kinya ka ni irema no uturi kwa irema Narona ka ogithi ugukite ri ona ke no agakinya ho ndicio ni tuguthie na mbere haria ni ya tutuike kuona family ile gureka kuria ya kwa greenhouse na tukionie murare witu uhoro wa bebe yes ugo ngo to edete bebe shito sia ngurwe wendete barante jega muno ina rathi mieri na wiki igire tumu harvest no yo tugire ngo pazwe ne ngurwe na ha ni gugu na kuno ngo to na greenhouse shito no wisti to ngurwe to mane jagira ha ha ana to je to safety tank yo maku ugo murake no gugu kitana ne kirya na me tero uroka ikaigira ha ha thiniye yokaya kaigira haa thiniye kaigira ithini thini haa riu atutagia na bucket no ni dino to heragia ato hina bucket to itire ya mutaro to ita mugunda ngo ngo ke bebe no sio turi na sio guko ne ta green ni ha green house sito mai maine bohol e maine bohol no tukere go go sevu go kate na ga dasma bura karibuni Grazi na ya habere Aya Nyo giri ya nazena niyo tuina kiukamba Nyeede rani na merie tatu Ewete merie kunina merie na Nyeede Eradu ta matu dene mura hakiwa na Kuwa neti geti merie giyo mwe Kamera li tu zara hiyo reti ya Luis nosi ya kwa dia Ewe nosi ya kwa dia Marumu uwode uwati de tiyo nguko rwati urahura na na product ile makwe ngurwe kuma ngurwe kogwe ni ngurwe na ya birie aburino tuyuka uno tuvangira organic ni organic ya ngurwe guko kwa da tukia bia kumihanda ya hala tuika transplanting na mayo kahura wega pio wega hura tukaha na drip gusia nturi uka papa sili nudu wa urimi uyu wa kiukamba wa kiukamba na sia greenhouse na sia greenhouse karibuni nani gwada ya muno murore witwa kwa kiona tiriri maciaro ma kurera ngurwe na advantage sia kurera ngurwe tondu maundu ma wothe uhithithi ndu wa kurera ngurwe niguo haya kiria donire da edia ngurwe muro wa be na ke wa gatatu ri ugi advance jike wa greenhouse kuna greenhouse munoge muno cio kuna ngo wa dite hoho ya different stages
ina hoho haha ino ino ni hindi ira tuka ready to harvest mwanao tuna red na mwanao tuna yellow oh ni hindi sila bigo tan so in 2 weeks ni toko tokia biko harvest uwe utu ito harvest uwe tokia biko harvest ya tura harvest imu eno rea maguna to dito kione kogo mudo kikoro ena mai enough na gurwe enough ito haki na odhumu hasio voko Odhumu waguru ya unogu tahia hari ya kono gijimura kwa nakita septic tank Taudinya, taudu ni uli ya tuko watuni ya niveti hari aja Oh muka unyo usuka muka Tuaru maa ya septic tank hiri Muka iga atoka awanika hari ya tuma Muka ni ya dirahau Ok Gushira mirole rin urakiona Uremi na maumere ramega Ma uremi waguru we Nila matumeta mudhuri wa koruo Awekinya ikinya gina rea ukorua tika terere Akirera akika urimi wa hoho na tuona ena hoho mitheba ile ya yellow na nige itagwa red red ya the same variety but now different ngeru ile yakire kimana kala tofauti ya red na yellow zinyo jo sigoko nono to the greenhouse area ge kone kuo kuria tura harvest kuria tura harvest haya ndio ngo na juki ginya ibafu nino ni ndio kuria tura harvest haya akore kuona kido bya okuwa Ah, tu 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 meri tu semai tu tu mera boru si zinda boru kana miti. Eh, no tu tu meri tu. Aku re no berbehar ya bila. Na kuriya kehodo goria terere. Famu no ya kuya dari kuete horo orimua gorwe no orimua idotai si hoho. Nanya mushi gishio dari. Nemu guda uiga natia. Muda wa size wa 4.2 acres. Rogo kwenye kuotra dina breko harvest. Eneo second harvesting yo kutu mene notu ni first atura harvest ya mshuru turu tetu soma cucumber ate eno niyo first harvest second harvest green house inone ya kere kwena kutu mene ya third na hena hena ya first na hana noto huthi mwakio na hawa ito ya huwa na huko na atura harvest chishio mstu kwa nete yellow na red Nigweda kuhoya mureli wito kahida kagi kana mudu nyoge Turuka huko papasili nigweda tawalidia uremi Wa hoho Na uremi wa ili nishude igi wa kwetu wa kirema Karibuni karibuni Nigweda na umatwiki ya guetogea na umatwiki ya guetuka milionea To me you are inspiration to The generation of your age Mavijana wa kuja tulime Mavijana wa kuja tulime Tatu na vijana igimuno me Mea nagito huko mishine. Mataramenya ni ati ya mareka. True. Moke metekire. Tulime. Tulime. Ukulima zi ushamba. Nijue tuna mshirira uratu ilorera. Na noa kwa kiligu ya teriri. Naki mwona ya kiligu ya uwe tuarako. Nigi ya dhombire. Nigi ya kiliatia. Na faina ligi tirikia tuwika. Gia kuigira hadu. Na mea na mwuda. Magita fami. Adoshu ni gweda. Umahe na bayaku ya dhimu. Nigele matuki ya ukwaliria. Mwadu gira kwa kia da kwa jia uremi wa gurwe. Kwa kia kwa liriye. Mwakwe ya kimona ya kiyo train. Na faini na waki gurire ya gurwe. Nema. Mwena Mr. Mureithi hahari. Wete uwewe kia buu. Na Mr. Mureithi haha na akiri. Eko wagutu mwena wa murana. Nema. Na daiwato wakui mtu wala gurwe. Asa. Mtu wali temina wani harati. Kuduku igifio ginyaja wa furuli. Nema. Adoshu mahe naba senyusha dimu. Naba kwa ni 0700 351 600 kajoka era barege 0700 351 600 na kuokolea mitabu ina ya wazi YouTube Facebook IG kana Instagram ni gora okore mkulima pigari lakini mkulima pigari ni gotokora ko na no hurena na bena na ya WhatsApp na ni SMS feel free haya Samuriti Yes, my name. No, oh, to hold the nana beno, neo 0727 789 756. Na mwana WhatsApp, na mwana Facebook,
tuitaga Goldmine Pig Breeders. Na kumwe na wa Instagram tukeita Goldmine Pig Farm. Na ni ukora ginyona namba si tuingi cia thimu kou. No ari na ithona njira ya go chat ona kana ginya ya go tuhurira. Mundu wi hara ihu ni tumurehagira nguru hari ari. Tumuhea ngari na kekira maguta. Thank you. This is the first greenhouse. Where oko ni kwa first greenhouse ya bere. Kwa to abiriri ya bere kuhanda. Uya ni turikiti kugetha. Turagethire for almost 4 months and a half. Wira no ndo ana nimuro na ihu kiria mumera mwenye ni rako ya ni mukuru. Antuka ya mulimu na tu infected. Ni ndo turare. Ni turare ki kugetha ino. Ni to ni turare ki harvest ino. Ni tushejie. Uko na kwa tuhande cucumber. Tunedo wa soil ni kia crop rotation nedo wa kinya tiri anaona na yake anaona na yabiti kuweza hiyo ni yake ana yabiti kutoka week mali ona kutoka week tuliona kidogo tu ku harvest na hiyo hao sitoto da gain kgs yes kogo du ino megeleta na itamaigana ugeleta meri na wiki hii Nijo ni tuyo kagoko. Mwurawe nijoe, nogo so kutha turasho kutha nigeza wetikile kushoka metabo ine. Na wikono wakinu niore miwamu dhuli yoyo. Wetikile kumwetia na jirana nigeza wetikile kushoka mwodo yoyo. Atu ya wiyo ule miwahoho. Na nye negwe dheka negwetikile kushoka mwodo ini yoyo. Wetikile kupuena.